ngatho na Ngai korwo ngikugeithia oro ringi na Ngai kunyita ugeni tabarĩra-inĩ ĩno ya Mwîhang'Îri gũkũ Komothingi TV. Ni no tũgĩthiĩte oro wega na gũthiĩ na mbere na gwĩtũma wĩra ũragĩkoragwo ũkĩũria atĩ kaĩ tũgĩthiĩte gũtirĩ kũndũ tũgĩthiĩte gwĩkwĩraga ona nginyagia thai ũgĩkoragwo ũkĩrumũkwo na ũmũthĩ tũgagĩcokeria na njĩra ĩgwete na tũgakĩiyũka nginya gĩtũra-inĩ rĩu gĩa Kawangware kũrĩa tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra Mwîhang'Îri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrakĩona kĩrĩa agĩkoragwo akĩendia haha no kaira tũkinyĩte hau tũgĩkorwo tũkĩmenyana nake ekaga atĩa anjĩrĩirie atĩa na nginyagia akinyĩte hau atĩa. Tũkiuge atĩa tabarĩra-inĩ ĩno ĩkĩrĩ live harĩ ũguo TV-inĩ ya Bũrũri Ũmwe na YouTube na Facebook na Mwîhang'Îri TV no ĩkorwo ũgĩikara like na comment yaku hau ũgĩtwĩra ũragĩtwĩrora ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ mũndũ ta ũrĩa Mwîhang'Îri nambari moja Mwangi wa Mũrũgi ciĩragwo nyingĩ nĩ thumu. Tũkiuge atĩa tũkĩnyitanĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩkũgeithia agĩkwĩre marĩtwa make. Karibu sana baba witũ. Thank you nĩ tondũ wa mahinda mau watuĩka wa kũhe kũgeithia andũ acio eroreri. Nĩ tondũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho ona ningĩ nĩ gũkorwo kahinda kau mwagĩtuĩka wa gũka na ũgĩũka gũkora hamwe na ithuĩ na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrata ũcio mwagĩtuma na ithuĩ na andũ nĩ ũndũ wa gwĩka thoko ĩno itũ. Karibuni sana. Na ndakĩona nĩ wĩra mwega mũno mũrakĩruta gũkũ ũguo gũkũ itũra rĩa Kawangware. Wanjĩra ti maya nĩ Kawangware. Gũkũ nĩ Kawangware. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Kawangware. Ĩno barabara ĩtagwo Kathuru Road. Rĩu nĩyo the mothers ya Kawangware. Rĩu nĩkĩo tũkaita Kawangware. Koguo mũndũ angĩũka gũkũ ũguo orie Kathuru Road. Kathuru Road. Wathiĩ mtandao-inĩ ũroria Kathuru Road ugakanio nĩ wetiro ĩno rĩu. Rĩu nĩ gwĩtagwo Kawangware. Nice. No ikorwo hihi ũgĩkorwo ũkĩra mwĩroreri witũ marĩtwa maku ũkĩmwĩre nĩ atĩa wĩkaga nĩguo tũcoke nĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Sorry. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gatonye Ndwaru. Mũndũ wa gũciarĩrwo kũrĩa bũrũri mwena wa Naikuru gatũra kanini getagwo Kabiameti no gũkũ ngĩũka kwĩhang'ĩra nĩ ũndũ wa mĩhang'ĩre ya mũtũrĩre ngĩũka ngĩgĩtuĩka wa gũkĩingĩrĩra maũndũ ma mĩethere na ngĩgĩtuĩka mwendia wa irio. Na nĩguo wega no agĩkorwo ũkĩhutia kĩndũ kĩa bata mũno kwĩhang'ĩra na tabarĩra nĩ ya Mwîhang'Îri. Nĩ tabarĩra ngĩrĩngio no ũkorwo noguo yagĩũkanie nĩ ũndũ wa rĩtwa nĩguo twahota kwĩĩta ũguo. Ĩĩnĩ. Kabiameti omire mwaka ũrĩkũ ũguo kaira ũgĩũkĩte gũkũ itũra rĩa Kawangware? Kabiameti ndaumire mĩaka mĩingĩ na ndaumire 1992 hĩndĩ ya classes na nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre wa kũrĩa ũkorwo wĩ mũritũ gũkũ tũgĩũka kwĩhang'ĩra twĩ mwana nini no nĩ tũgĩtũrĩte mũtũrĩre warĩ mũritũ na mũtũrĩre ũtarĩ na njĩra njega no nĩ tondũ wa kũmenyana na Ngai rĩ Ngai agĩtũhe gwĩka biacara. Wonderful. Na no ikorwo ũkĩhutia atĩ kũnyitana na Ngai koguo ona nĩ ũrabatarania mũtũrĩre ũndũ gaikari oro ũguo. Let me tell you gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega thĩ ĩno ta kũmenyana na Ngai to no ũkorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrĩ no ũrute biacara no ndũrĩ na Ngai ndĩngĩthiĩ haraya no wĩ na Ngai biacara okaga akĩmĩambararagia nĩ tondũ wanjagia kaũndũ kanini no gagakorwo gagĩthiĩ wega nĩ tondũ Ngai akoga agĩkahandaga mbegũ njega nĩ tondũ mbegũ ya Ngai ũhandaga mbembe ĩmwe no ĩkiume rĩuma ĩkĩ ĩmũcakwe mũnene rĩu nĩguo ũcio nĩguo gwĩtagwo nĩ mbegũ ya Ngai warĩkia kũhandwo mbegũ ya Ngai nĩyo ĩtuĩkaga ya gũkũra makĩria. Rĩu niĩ nani ngiugaga rĩrĩa ndamenyania na Ngai nĩho ndonire ũtugire. No ĩkorwo ũkĩigua kĩndũ gĩa bata mũno mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona ũkĩambagia kaũndũ ũguo gatigakĩenda atĩ ũkĩambia ũguo ndũrakĩenda forces ingĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgũteithia kwĩhanda wega biacara-inĩ yaku. Ũmũthĩ tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Tigatonye akĩruta agĩtũra aumire kũrĩa Kabiameti nĩ kũrĩa ũguo Naikuru kwĩ hĩndĩ ndakorwo ngĩhacũra kidogo kũu nani ũguo nĩguo ndaikĩigua marĩtwa mau ma Kabiameti na kũu ũguo kũu nĩkuo gatũra kũu nĩkuo gũciarĩrwo no gũkũ nĩ gũka kũhang'a gũkũ nĩ gũka mũndũ gũka kũhang'a nĩ ũndũ wa mĩethere tondũ ĩragwo ndĩkũragĩra kwayo na nyeki ya nja ndĩrĩkaga no ũtuĩke njikara Naikuru no gũtirĩ ngathĩa nĩ tondũ wa gũteng'erera na mũciari ngona nĩ arahe kanyamũ rĩ kana no kuona ũrĩa arathĩnĩka rĩ ũrarikagia na mathĩna marĩa maingĩ no rĩrĩa ndoka gũkũ nĩ ngũhota kwĩhang'ia na ngakorwo ndĩ niĩ mwenyewe personal. Ona gĩkorwo no watigire atĩ nginya mũndũ mũgũnda iguĩkaga kwao ona mũndũ nĩ thimo ya Mũgĩkũyũ. Na no ũkorwo hihi nĩkĩo no nginyagia ona nginya mandĩko-inĩ harĩa he handũ anga Iburahĩmu erirwo umagara ngakũrathimia ndũngĩrathimirwo kwanyu aca kwanyu ndũngĩrathimwo nĩ umagare
ndugu mwĩgĩrĩke kumagana nĩguo gũcoka kuona kĩ ũtugiti na tondũ irathimo ciaku na kũu mbere. Yes, rĩu nĩ wakiuma kũrĩa itũũra rĩa Kabiemitu mwaka ũcio wa 1992. Rĩu ũgĩũka gũkũ ũguo Nairobi-inĩ, hihi waugĩte ndathiĩ kũiga wĩra wa kwendagia irio kana wokĩte na papa ciĩ? Reke ngĩkwĩre, is a long history. Cio ũraria haha rĩ chokora nĩ ahang'ĩte, gũtirĩ ũndũ atekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre, na all of them thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio wothe nĩho Ngai akinyĩtie haha, tondũ 2000 nĩho ndanjĩrĩirie biacara, na biacara yakwa ndanjĩrĩrie kanyamu getagwo atĩ ingiuga atĩ nĩ kamũri kanini nĩ tondũ ndarĩ na ngiri ĩmwe. 1000 kuma 2000 na nĩho nyonete rĩu guoko kwa Ngai, nĩ nyonete guoko kwa Ngai ĩ mũri wa itimũ ũrĩa umaga thĩ, mũri ũtangĩhota gũtarĩria umĩte ha, nĩguo ndĩrageria gwĩciria ngiri ĩmwe ũguo 1000 na ndarora nginyagia harĩa ũkinyĩte hayo ona ndiũĩ nĩkĩ ndĩ nakĩo, irie ndiũĩ nĩ tondũ nĩ wagĩkoma Ngai. Rĩu no wagĩkinya ũguo, rĩu no wĩna ngiri ĩmwe ũguo, nĩwamenya harĩ ndĩrageria gwĩciria ngiri ĩmwe especially kinya ta mwaka wa 2000 rĩ, ndakoretwo ndĩ mwandĩkwo kwa andũ ndanagerera thoko indo, na ndĩ mwandĩkwo wakwa nĩ indo rĩ nĩ twarĩhagwo na commission. Rĩu kĩrĩa warĩhagwo karĩo kanina, tondũ arĩho igana karĩho merĩ kĩrĩa wendia, no rĩ tondũ wa saving ĩyo ndasavĩte hĩndĩ ĩyo na that wangĩkorwo na 1000 rĩ, ngĩgĩa mũthuri mũrata wakwa akĩnjĩra rĩu we tondũ wĩ mũgĩ na nĩ wamenya ũrĩa ũreka rĩ, ndũke wĩigĩrĩre biacara ya mabuku. Let me tell you, hau nĩho ndanjĩrĩirie wĩra na 1000 na ngĩigĩrĩra metha kĩndũ ndĩrendia taramenya nĩ kĩndũ ndĩrendia, no Ngai agĩũka akĩingĩrĩra thĩinĩ wakĩo gĩgĩtuĩka gĩa gũtherema. Yani ngiri ĩmwe ũguo nĩyo waigĩrĩra mbuku ũguo, na nĩwamenya harĩ kĩndũ ũngĩkorwo yes wĩna capital na capital kau ũguo na wagathukia ũguo no ũkorwo nĩũgatirĩ na hinya ũguo, na nĩũigĩrĩra kĩndũ na kĩndũ gĩkĩ gĩthiaga na season, tondũ mabuku ndĩrakĩenda gwĩtĩkia magũragwo kaingĩ either cukuru ikĩhingũrwo and especially gĩtiriũndi ta kĩu. Rĩu gĩtiribũ nĩkĩo ndokĩra gũka na ngĩingĩrĩra na ngĩingĩra wĩra-inĩ ũcio wa gĩtiribũ, nake Ngai agĩũka akĩũnyita, nĩ tondũ ngũrio ũngĩbiania na Ngai irathimo ciaku cikumaga na thutha. Wĩna Ngai irathimo gĩaku kumaga na thutha, nĩ tondũ we woka waigĩrĩra wĩra ũtauma na background yaguo, nduma na atĩ ũndũ ũngiuga nĩkĩ ngwĩkaga kana nĩkĩ ndĩreka, woka werwo rĩu wĩ hena wĩra na nĩ ũrehage mbia, wathiĩ waigĩrĩra metha. Let me tell you, ndajirie na gabomu gastool na mabuku manana ndaheirwo ngĩigĩrĩra 30 days. Ngai agĩũka na mũraga hĩndĩ tũgũraga mabuku ma second hand, na mabuku mau ma second hand Ngai akĩrehe customers, ngĩona agũri, ngĩona endeheri na agũri, nĩ tondũ wĩra ũcio witũ warĩ nĩ kũreherwo tũkendia. Yani nĩ ta moragia ũngĩambĩtie rĩu let me tell you, kwĩna andũ aingĩ mandagia na marĩ na ũgĩ ũcio na marĩ na know that knowledge, maramenya biacara ĩthiaga atĩa, no Ngai nĩakoretwo athagathaĩte mũndũ atĩ ndarĩkia kũigĩrĩra, Ngai nĩarandehera endia marani train na njoke menye kwendia. Nĩ tondũ nĩgũndakwa nĩ story karitũ, no ĩkorwo ũkĩmakia andũ aingĩ tondũ ona ndĩrageria gwĩciria wagĩkorwo ũgĩtwĩra atĩ wokire yes o ta mĩtũrĩre ya kawaida especially nginya njana nyingĩ ũrĩa ciumaga kũrĩa icagi-inĩ, we ũgĩũka ũkĩingĩra street family, rĩu nĩwacoka nĩwandĩkwo harĩa ũguo kwanagĩrĩra indo thoko-inĩ ũguo, rĩu ningĩ nĩwakinya handũ ũguo wagĩa motivation ya kwambia wĩra waku enyewe, nĩ ta harĩa ũguo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ yugaga atĩrĩrĩ wĩna kĩ ngũrathime, nĩkĩ wĩnakĩo, rĩu nĩ ndũrio nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ waigĩrĩra metha igũrũ. Wow, rĩu nĩ wakĩigĩrĩra wĩra ũcio harĩa ũguo nĩ kũrĩ arĩa mũrakĩrutithanagia na wĩra, hihi no arĩa ta marakwandĩkĩte ĩkwanagĩra indo iria ciao, kana hihi ona njeci ĩrĩa mũgĩkoragwo mũkĩandĩkĩtwo nayo thoko-inĩ ta ĩyo, we nĩ wagĩkinya no uga no rĩu niĩ ndikwenda kwandĩkwo ndĩrenda kwĩigĩra. Now from hau ũguo hagũthiĩ atĩ hau nĩho ndakora harĩ na challenges, nĩ tondũ after mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte
no wani train ra njirie we wina ugi kwina biashara ya mabuku ndirone ni raria ukawigirire wajia gwika atia na ni tondu ni kindu da format ni ndathiagite nakio kona andu ria mareka ri arata kwa mari thiini wa undu ucio ri niho ndaingirire na ndarikia kuingirira 2000 hau niho muri wakwa wa itimo waumirire ndanjiriria hau to ndanjiriria remember ndanjiririe January ya 20,000 na hindi niguo kwaguragwo mabuku maria mari maingi ciana cia thomaga KCPE iria mabuku mathomaga ma art ya music riu hindi mabuku makorwo me maingi riu orehagirwo kimurigo wa muciari umwe akorehera murigo munene bu ugoka naguo kamugurira ngai agagwika favor mukaraniria ni tondu aigite mabuku nyumba no ndaronete kundu gwakwe ndaru nake niwe neho kamuguri na muguri urendia which means turacenjania nake Luka gakohereka kohe aguri na gakohendia yes yeah wow na ndio kingwa mwirore tu amuthenya wa umuthi ati mundu andikitwo wira na agikinya handu akiuga no riu nani ni ngwenda kuga and especially na hawo hari kindu ingi korwo kienda aria andikani makoma magithoma ati to no iko gitutariria ati mundu uria wakwandikite ni wakwa ile motivation na iko idea hari kindu kirario nayo no wige no ri yes ni reke ngikwire gushiria makinya maku na mungu wandikire ni maramata murakinya mariku tondu shugo iria mwandiki ucio anyendeki aheire munyandiki uria wanjirire aheire anjirire he kindu kiraria ukatwiki atia ukaogerie na ria ndageririe ndakwita my saving ya 1000 na igikwira history ndathire ngioga form gagati my friend yakihe mabuku mari manana ndigera mbere tuli atwari tumi form to form kau niko ndaigirira after kuigirira kau ndaigirira ni undu wa matuko muthenya uria ndaigirire muthenya wa mbere ndahotire kugura mabuku 170 with 1000 na ndi muciari wokire marieri ngimera mbere na thutha nie kire ndina kio moko na mbere ndina ngiri eno emo metha yakwa ndire kindu kingi na hau niho gwajire na hau niho ndanjiririe na ciari ucio ni ndio kuria maumire na ndingikura nia no ndarehirwo mabuku 170 wow na pieces igakaruga ndo ngandikageria muno na tutanathie breaking tondu ndenda tuikirio kidogo tondu ndirakimenya nginya hari ugumiro ritu ni aragikorwo ikenio ni karugano gaku na nginya inspiration iyo aiko kimuheri ni gwenda ukorwo kihutia kiugo kimwe mbeũ njĩthĩ nĩtũkorwo mũndũ hiona nĩ akĩrĩkia nginya thukuru ũguo na handũ ha gũikara ũguo nĩ akĩingĩra mahacũring'o ũguo nĩguo akorwo hihi akĩrũgamia mũtũrĩre wake no ũgakora mũndũ ndena discipline wa mbere hihi na kaũndũ karĩa arenda gwĩka no ũkorwo nginya harĩa andĩkwo mũndũ ena tu behavior tũngĩ no ũkorwo hihi tũtarakĩrĩ no ũkorwo ngenda ukorwo kihutia kiugo kimwe kuri mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kuri andĩkani arĩa makorwo makĩandĩka andũ taya mangĩmateithia atĩa makorwo makĩrũgamia watire ni kindu gugucokeria ngatho ni kahinda kau tomwahe muno ga gutara andu aria maraingirira biashara ni tondu andu aingi aria mandikanaga twandikanaga tukaima andu mukiria twandikanagira tukamaima wa mbere ni tarugo nyendia nyanya ici ndona ndina andu a wira andu acio ngaga kumuonia niki ndireka niki ndirona utimini mundu uyu angigituika ni akauma haha akwa agoka njuria ideas ni atia wikite ni atia ingika na ni njeke toguo ingiona ni mundu wina kio umwiraga haha ikaguo ikarugama na mukinya ririko na ni ukuona kindu mundu kindu ingihota kwira mwandiki wa mundu ruta mundu ucio ndugakorwo nake rucio ni tondu nake ni agathia rugamia handu kindu kiria geka akauga atia akauga ni mundu uria wanyandikite ni ndirakwira mundu uria wanyandiki no wanjirire uma haha hena kaundu kararia na niguo ndekirikia ndarigana wow yeah na karugano kau ni kega muno ndirenda tukorwo tugika atiriri ni tondu wa mahinda rĩu korwo kĩigua karugano ka mũndũ mũndũ tigatonye atwĩra anjĩrĩirie na mabuku anjĩrĩirie na ngiri ĩyo ĩmwe na ndirenda tukorwo tũgĩikĩrio oro hanini nĩ tondu haha ũguo nĩ waikĩona nginya ena indo ingĩ arakĩendia haha ena nyanya ena waru ena itũngũrũ mabuku mau wa nĩ nduka ĩhana ũguo hau anjĩrĩirie na ngiri ĩmwe no ũkorwo hihi ũrĩa ũrakinya hau ũkeyũria nĩthiĩ na hinya na no ĩkorwo ũkĩigua bado kabla afike hapa hivi anjĩrĩirie ta mũndũ wa kwandĩkwo na ndokĩte mũndũ wa kwandĩkwo
okire akĩingĩra state fund we ũrehuria nĩkĩ yenda twĩke ũguo tũikĩrie oro kidogo no ndũgathiĩ kũraihu nĩamu nĩtũracokeria agĩkorwo agĩtũtarĩria rĩu akinyire atĩa from now mabuku akiona bado ona indo cia kũrĩa that is nyanya waru whatever kĩrĩa ũhũthagĩra riko-inĩ rĩaku aingĩrĩire atĩa ndũgĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu no tabarĩra-inĩ ya Mwîhang'Îri gũkũ Kombo TV ngagĩkũririkania tabarĩra ĩno ĩrĩ live hau ũguo TV-inĩ yaku oro ũndũ ũmwe na YouTube na Facebook no ũgĩkorwo ũgĩikara like yaku no ũgĩkorwo ũgĩcomment ona ũgĩtũĩra ũragĩtũĩra ũrĩ tũkiuge atĩa just 3 minutes nĩtũracokereria